Nĩ ngũmũganĩra karũgano na inyuĩ mũnjĩre tũganĩre mũtumia ũyũ na wanĩrĩre. Karũgano gaka nĩ ka hiti yarĩ ngoroku mũno, na nĩ gũthoma ngũthoma. Keragwo mĩcingo ĩrĩ yunaga hiti kũgũrũ. Mũthenya ũmwe hiti nĩyaiguire mũcingũ wa nyama ũgĩtararĩka wega mũno na ĩkĩĩrirĩria mũno gũthiĩ hau nyama ciahĩhagĩrio ĩrore kana yahota narĩ gũtinĩrio kanini ĩringe thuti. Rĩrĩa yagwatire rũgendo, ĩgĩkinya handũ njĩra ciahĩtũkanĩire, no tondũ mũcingũ woimaga na kũrĩa njĩra icio cierĩ ciarorete, ĩkĩrigwo nĩ njĩra ĩrĩa ĩkũgera. Ĩgĩgĩikara hau mũno ĩgĩciria, yanuhanuha ĩkoiga, ngũgera ĩno ngone kana ngage. Ningĩ yanuhanuha mwena ũrĩa ũngĩ ĩkoiga, ngũgera ĩno ngone kana ngage. Thutha-inĩ ĩkiuga, ngũtaganũra magũrũ merĩ magere njĩra ĩmwe na merĩ ĩrĩa ĩngĩ, o kinya nyumĩrĩre nyama-inĩ. Rĩrĩa yathiathire njĩra ikĩambĩrĩria gũtigana, nayo ĩkĩambĩrĩria gũtagataganũra magũrũ, o ũguo kinya rĩrĩa njĩra ciataganĩirie mũno nginya ĩgĩatũkana njatũ igĩrĩ, ĩgĩkua. Aha! Kwoguo Agĩkũyũ moigaga atĩ mĩcingo ĩrĩ yunaga hiti kũgũrũ. Mwĩmenyererei mũtikae gwatũkana ta hiti ĩyo nĩ ũndũ wa kwĩrirĩria kana gũkoroka mũno. Karũgano kau gakũruta atĩa?